Mihango ĩno ya kwenja mũthingi ikinya rĩa mbere rĩa kuruguria mũbango mweru wa maĩ uria wihoketwo ati ni ũkorwo kininira aikari a itũra rĩa Makimathina munene wa maĩ uria ũkoretwo ũkimathinia kwa ihinda iraya rĩu. Ni mũbango harĩrĩirio ni thirikari ya kaunti ya Embu ikinyitanĩra na kambuni ya KenGen niguo kunina thabarĩ ndaya iria aikari a mwena ũcio makoretwo magithie niguo gucarania na maĩ ona thengia ũkorwo rũĩ rwa thibarũ mwena ũcio. Makema ndio ward I think sijui ni Kenya kwa sababu kuna mahali pengine Kenya sijaenda ambayo tumezungukwa na maji lakini wetu wanakufa kwa sababu ya maji. Wakati watoto wanashikwa na mamba, watu na mama wanashikwa na mamba, si pia kama wa Kenya na huzunika kabisa. Hatufurahii, ndio tulisema tuone vile tunaweza keti chini pamoja, tuweke resources, alafu tuweke hii project. Munini wa Governor wa Embu David Kariuki augite ni mũbango ũgũtigĩra aikari nĩ magĩa na kanya ga gũtaha maĩ nja ya mĩciĩ yao na oho akahinyĩrĩria bata wa kũhingũrwo gwa kambuni ya maĩ mwena ũcio ĩrĩa ĩkũrũgamĩrĩra na gũtigĩrĩra aikari mena maĩ mahinda-inĩ mothe. Contractor pea vijana na wale watu wa kuwapa kazi, asiende kutoa watu bali, si ndio hiyo? Wale vijana wako hapa wako na nguvu ya kutosha, let them benefit from this project. Ile kidogo watapata siitalisha familia yao. Mũbango ũyũ nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria matiganĩte kuma mwena ũcio arĩa maugĩte nĩ kĩeha kuona aikari makĩgerera mathĩna matiganĩte rĩrĩa marathiũrũrũka gũcarania na maĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte wagĩrĩirwo kũninwo kaimana. Watu wetu wengi wamekufa, mifuko imekufa, watu wakienda tu kuchota maji. Hata sio mamba, wakati wanaenda na ng'ombe zinaingia zinafanya nini? Zinazama. Watu wa hapa kwetu leo wamejawa na furaha isiyo na kifani. Kwa sababu ndoto zetu ya kwamba siku moja watu wetu wataacha kuuawa na mamba, wataacha kuuawa na viboko, wataacha kuzama kwa lile bwawa, ndoto yetu tumeanza kuona nini? Mwangaza. Itũra rĩa Makimanĩrio rĩkoretwo rĩgĩtongoria harĩ matũra marĩa aikari maragiĩka nĩ wagi wa maĩ kaunti-inĩ ĩno, kũrĩa aikari mathiaga ng'endo ndaya gũcarania na maĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.